Nĩ mũngũrũrio kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta Vari Lounge, kũrĩa maabitha a borithi marahobanĩirie andũ 225 makĩagarara mawatho ma COVID-19. Ti rita rĩa mbere andũ kũnyitĩkana kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Utawala, kaunti-inĩ ya Nairobi, kuona mweri mũhĩtũku andũ angĩ 200 nĩ manyitirwo magĩkenia mathaa ma curfew mũgarũ wa watho. No arũgamĩrĩri a kĩrabu gĩkĩ nĩ meteteire makiuga ũyũ ti mũngũrũrio ta ĩrĩa ĩngĩ, kuona kũringana nao gũtirĩ watho makoretwo makiuna na ũyũ nĩ mũbango wa kũmagagia gũtarĩ gĩtũmi. Ramenyerete gũka hoteli-inĩ ĩyo na magakora customer itu na customer icio nĩ hoteli ya kũrarwo, andũ a kũrara makaingĩra makauga andũ nĩ mara break curfew kana nĩ mabunjĩte curfew na nĩ andũ mararara kũu. Arũgamĩrĩri aya oho makiuga riboti cia andũ makĩria ma 200 gũikio ngono ti nginyanĩru, na ona thengia wao kwĩrwo nĩ maragarara mawatho gũtirĩ ikinya borithi moete kuma hau. Kĩrĩa gĩtaratũkenia gũtirĩ mũndũ atwarĩte igoti-inĩ at this point. Turatwara complaints no bado namenya nĩ thigari mena hinya wa gũtũ intimidate. So if bars are operating, they are operating illegally. And we mentioned here that if your bar is closed and permits withdrawn, do not blame anyone. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ndĩkũmaĩrĩria kwera ene irabu arĩa matararũmĩrĩra watho ikinya, o rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere na kũũrio matikahũthĩrĩrie mawatho. I don't know what will come of the extraordinary summit, but it is quite disheartening, and we are noting this also as a ministry and as a government. It is quite disheartening. Restaurants were opened so they could sell foods and open up the economy. But those restaurant owners have turned those restaurants into bars. So if those restaurants are closed tomorrow or the day after tomorrow, they have asked for that closure. Thutha wa president kwanĩrĩra atĩ irabu no igũthiĩ na mbere na kũhingwo, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩkiuga ene biacara ici rĩu mararuta wĩra ta mĩkawa, no mũtino nĩ atĩ wendia wa njohi no ũrathiĩ na mbere o ta irabu-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.